Aikari aya maiyũrĩtwo nĩ matũkũya matinda mahingĩte barabara ĩno ya kuma Mũnyũ gũthiĩ Gĩthima, Komo na Kang'oki Thĩka, makiuga barabara ĩno ndĩragereka amu kũmwe ĩhana mũgũnda. Barabara ĩno ĩkoragwo ĩtũkĩtanga na njĩra ĩno, wa mbere ndũngĩtwara mwana mũrwaru thibitarĩ, ithuĩ enyewe no kĩtue kũgĩa mwana, ithuĩ tũticiaraga rĩu, ithuĩ twatigĩ na thana nĩtũkũhinga mwaka ũyũ ũngĩ, tondũ ona wagĩtua mũritũ kuma Komo ũngĩgera bara kuma Komo gũkinya gũkũ no ũciarĩire njĩra, kanyue rũkũngũ kahurũke ũguo. So kwitirahurũka tũtũra garaji nginya rĩu tũthiaga nginya tũgakomba nginya garaji tũgakomba rĩu nginya tũtirathiĩ kũu tondũ tũkombete nginya tũkathĩnia nginya food. Morotete kanjũ ya thirikari ya Kiambu ĩrĩa marauga ĩkoretwo ĩkĩrogota magoti kuma kũrĩ marori marĩa magĩraga mahiga ma gwaka kware-inĩ cia Komo. Gũtirĩ rori ona ti thũmũthĩ tu nĩ kuma thaa ici gũthiĩ na mbere, gũtirĩ toro ekuoyo Gatuanyaga, akorwo nĩ mekuoya toro mathi makoere rami, ũguo nĩguo twauga. Tondũ wa mbere ĩkorwo gũkũ Gatuanyaga nĩ kũroyo toro nĩ tũcokerio kĩrĩa katiba ĩtugĩte tũcokerio. Katiba nĩ yugĩte thĩinĩ wa itũũra kĩrĩa kĩrauma kuo nĩ tũbatiĩ gũcokerio 3% yakĩo. Kware iria itigĩtio na no itarĩke, na kware iria kuma rĩrĩa ciatuire gũtemwo, gwĩcio bara itibatiĩ nĩ gũkũhana super highway. Na rĩu ĩhana mũgũnda ĩno na tũramĩenja mũtaro ũmũthĩ ti rũciũ. Rĩu makĩenda atongoria a mwena ũyũ gwĩtĩka mbu yao na kũmathondekera barabara ĩno. Tugeretie mũno gũkinyĩra ofici ici ciothe, gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtũigua, nĩ gũgucanĩrio, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga wĩra wake nĩ ũrĩkũ. Wakinya MCA ndaramenya wĩra wake nĩ ũrĩkũ, MP ndoĩ bara ciake nĩ irĩkũ, governor ndoĩ bara ciake nĩ irĩkũ. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũgucanĩrio tũkarigwo rĩu kũrĩa tũgũthiĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thĩka, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.